Githomo kia mbere. Uthoma kuma ibuku ria Siraki 48 kamwari kemwe nginyaga 14. Ni nguguthomera njita Karungo wa Thang'wa. Thutha wa uguo ni munabii Elija wokire atariĩ ta mwaki, na ciugo ciake ciakengaga ta gĩcinga. Nĩarehithirie ng'aragu kũrĩ andũ, na nĩ ũndũ wa kĩo gĩake agĩtũma andũ mathiĩ makĩnyihaga. Nĩagiririe mbura yure na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, ona agĩikũrũkia mwaki thĩ maita matatũ. Elija, kaĩ ciama ciaku ciarĩ cia magegania-ĩ? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtĩa nĩ ũndũ wa ciĩko ta icio. Wee-rĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, nĩ wariũkirie mũndũ ũkuĩte. Wee nĩwatũmire athamaki na andũ marĩ igweta marware ona makue. Kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai nĩwaiguire Mwathani agĩgũkũũma, ona ũkĩigua ũrĩa ehĩtĩte atĩ nĩekũherithia thũ ciake. Wee nĩwaitĩrĩirie mũthamaki maguta ma gũkũrĩhĩria, ona mũnabii wa gũgacoka handũ haku. Wee nĩwambatirio na igũrũ nĩ rũhuho rũnene, ũkuĩtwo nĩ ngari ya mbarathi, ĩgucĩtio nĩ mbarathi ĩtariĩ ta mwaki. Maandĩko moigĩte atĩ wee nĩweharĩirie kũhoreria mang'ũrĩka ma Ngai matanatuĩka marakara, na ũtũme maithe mendane na ciana ciao, na ũcokie mĩhĩrĩga ya andũ a Isiraeli. Kũrathimwo nĩ arĩa makuonire na arĩa makuire mena wendani, amu ona ithuĩ nĩtũgatũũra. Elija nĩwe wahumbĩrirwo nĩ rũhuho rũnene, Elisha nake akĩiyũrwo nĩ roho wake. Rĩrĩa rĩothe Elisha arĩ muoyo, ndetigĩrire mũthamaki ona ũmwe, na gũtirĩ ona ũmwe watũmire eke kwenda gwake. Gũtirĩ ũndũ wamũritũhagĩra mũno, na ona akua mwĩrĩ wake nĩwaringire kĩama. Muoyo nĩaringaga ciama, na agĩkua nĩekire maũndũ ma magegania. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 97, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Kenai nĩ ũndũ wa Mwathani, inyuĩ arĩa athingu. Kenai nĩ ũndũ wa Mwathani, inyuĩ arĩa athingu. Mwathani nĩwe mũthamaki, thĩ ta nĩkene, icigĩrĩra cia iria-inĩ ta nĩicanjamũke. Athiũrũrũkĩirio nĩ matu na nduma ndumanu, arathana na ũthingu na kĩhoto. Icokia: Kenai nĩ ũndũ wa Mwathani, inyuĩ arĩa athingu. Atongoretio nĩ mwaki ũracina thũ ciake mĩena yothe, heni ciake nĩ kũmũrĩka iramũrĩka mabũrũri, thĩ no kũinaina ĩrainaina yaciona. Icokia: Kenai nĩ ũndũ wa Mwathani, inyuĩ arĩa athingu. Irĩma iraringũka o ta mũcumaa mbere ya Mwathani wa thĩ yothe. Igũrũ rĩranĩrĩra ũthingu wake, nao andũ othe nĩmarona riri wake. Icokia: Kenai nĩ ũndũ wa Mwathani, inyuĩ arĩa athingu. Arĩa othe mathathaiyagia mĩhianano nĩ maconoretwo, o acio metĩĩaga nĩ ũndũ wa mĩhianano ĩyo ya tũhũ. Icokia: Kenai nĩ ũndũ wa Mwathani, inyuĩ arĩa athingu. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwaheirwo roho wa kũmũtua ciana cia Ngai. Hinya wa roho ũcio nĩguo tũhotithagia gũkaĩra Ngai tũkoiga, Our Father. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 6:7-15. Yesu akĩĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, rĩrĩa mũkũhoya, tigagai kũhũhũtĩka mũkiugaga maũndũ ma tũhũ
ta ũrĩa andũ arĩa matetĩkĩtie mekaga. Acio meciragia atĩ ngai ciao nĩ ikũmaigua nĩ ũndũ wa kũraihia mahoya. Inyuĩ tigagai gũtuĩka tao, nĩ amu ithe wanyu nĩoĩ kĩrĩa mũbataire ona mũtamũrĩtie. Nĩ ũndũ ũcio hoyagai atĩrĩ: Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio, ũnene waku ũũke, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, ũtuohere mawĩhia maitũ, o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matũhĩtĩirie, na ũtũteithie tũtikahootwo ũtaari-inĩ mũũru, no ũtũhonokie ũũru-inĩ. Nĩ gũkorwo mũngĩrekagĩra arĩa mamũhĩtagĩria, o nake ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ arĩmũrekagĩra. No mũngĩrega kũrekagĩra arĩa angĩ, o nake ithe wanyu ndarĩmũrekagĩra mahĩtia manyu. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩ atũrutire kũhoya, wa mbere nĩguo tũtikae kũhũhũtĩkaga rĩrĩa tũkũhoya, na wa kerĩ nĩguo mahoya marĩa twahoya magakoragwo me ma kũrikĩria ngwatanĩro itũ na Ngai, na magatũteithagia gũtũũranagia wega na aruna aitũ. Ihoya rĩega nĩ rĩrĩa riumaga ngoro-inĩ ya mũndũ na rĩkahutia ngoro ya Ngai, na rĩgatuĩka rĩa kuohithania ngoro icio cierĩ na wendo, o ta ũrĩa Ngai abangĩte kuma o kĩambĩrĩria. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.